Ona gũtuĩka arĩmi a kahũa nĩ matũgĩrĩtie gũkinyĩrwo nĩ marĩhi mao mategũcerithĩrio, arĩmi aya no maratetia rũhonge rũrĩa rũkinyanagĩria marĩhi maya kũhetũkĩra mũtaratara wa DSS, makiuga mbeca ciroka cikohoretwo mĩena na mĩena na gũtiga mũrĩmi na marĩhi ma igoto. Nĩ makoretwo makĩrĩhio 0.14% ĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo auction levy, na mbeca icio ibatarĩte kũrĩhwo nĩ andũ arĩa marendia kahũa brokers, ikarĩhwo nĩ andũ arĩa maragũra kahũa andũ metagwo roasters and buyers. Oho nĩ maratetia waara ũrĩa marauga ũkungĩtio heani-inĩ wa ngombo cia cherry advance iria marauga arĩmi magĩkomberwo iratarwo na thogora wa ciringi no ĩndĩ makĩrandũrwo igatarwo na ndora. Noguo tiguo watho ũrauga, noguo tiguo maiguanĩire na mũndũ ũrĩa wakombire mbeca kana mũrĩmi ũrĩa wakombire mbeca. Nĩ matetetie wagi wa mĩtaratara mĩithĩranu ya gũtaũkithia mũrĩmi kũrĩa mbeca ciake irahoroka ona kana marĩhi mamwe ma njoherera marĩa ararengwo. Na tarĩu nĩ tuonete kĩndũ gĩgwĩtwo akonyoria kahũa the millers makĩrĩhia kĩndũ gĩgwĩtwo insurance, na watho ũrauga nĩo mabatarĩte gũkorwo makĩrĩhĩra kahũa karĩa karĩ thĩinĩ wa godown ciao. Arĩmi aya no marĩ na wagagu wa thoko ya kahũa gũkundera kũngĩkinya gũtirĩ makinya megũkinyũkio kũgitĩra thoko ya kahũa mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Koguo no tũkene tũngĩigua kwĩna statement ya thirikari ya kũhe mũrĩmi wa kahũa assurance kana kũmũhe mwĩhoko atĩ thoko ĩyo ndĩkũra. Mamwe ma mendekithia marĩa marendekithio nĩ ngwatanĩro ĩno ya KCPA nĩ rũhonge rwa CMA rũrute riboti ya nũ ũbatiĩ kũrio hĩndĩ ĩrĩa marĩhi ma mũrĩmi macererwo. Mogarũrũku marĩa merĩga gwĩkwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa marongoreirio gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ aikia kĩndũ kĩritaritũ mũhuko, ĩndĩ makaya ma arĩmi maronania atĩ mũrĩmi ndarĩ kĩndũ gĩkĩene arekĩra mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana.